thutha wa mathina mainge thutha wa mathina mainge thutha wa mathina mainge mung'ang'anire ni gwitaga kinya vandu ati vanitagu ati urenda kunginyanga kunginyo kiria thoko iyo na vau guti vandu nginyite waika maundu maria ureka nitigana na animani ni ndi iguru riakwa reke njike uria wothe ndingivota ndituria thoko iyo kai gukukwo mundu andetire we thina akwa niguo andetire kuu utinda ukinjiranga ndurenda uguo ngawenda guguo nindiu nindiku muri uko guikaruru rikara tigana na mbeca ciakwa tondu riria cianjikira ngukorwo vau muri u njikarite ndiruthiirie o uguo nono meciria gicari gigakorwo kithika no gikagumo ungike njiguithia andu i njiguithi ni nyingi muri u nindukavanetagu ati urikara vau unjiguithie ndwitwirane we witurie ni nditurie o kuu o kuu muri u kuu yika makayaga ukavana muthako wa kithemba no ni ruo rwingi na kurira kwingi muri u ukavana muthako wa kithemba ngumira thoko iyo ngikia wendo wakwa muvuko ngariganiro nono nginya ngorokwo ndingindikanini u kaviki kanginyoni ni kara ndi vau twenda tondu kiria gigiakwa ni giakwa muri u nditindaga ngivoera muno nio ngai vakwa nianjui wega wega kume thutha no tondu rwa uronekaga ona uru i uru ute kume ari guo ndukoragia mangi marathimagwa atia irathimo ciokaga ngurani we kiria wavoyaga nikio wagiire nio kiria mboyaga no ng'ang'anaga kena no theke muno ngathii ndutitie arume acio meithuini uria ngikorwo na kaundu no wanjire kai maria nyonete nimo mingi ndiuini atia ungindigaritie kuona mbana gitumumu ndi thoko iyo tutikona ni magego tondu nio na ndirakuona ati uva ona ndirakuigua muri u ndina mathina makwa ni maundu nyingi muno cirangia vorera uguo werutheri muthako wa makayaga vorera uguo eni uyika makayaga.